Minister Matiang'i ekinyitie mbere ya kamiti ya ugitiri ya bunge ya kĩbũrũri gũtarĩria maũndũ matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ugitiri, mamwe mamo arĩ kũhamũrithio kwa Twaingatire Ayudin, raia wa bũrũri wa Turkey ũrĩa warĩ icera-inĩ rĩa mũnini wa President William Ruto gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Uganda rĩrĩa rĩakanjirwo ciumia igĩrĩ thiru. Matiang'i agĩtĩkĩra atĩ Ayudin aheirwo marũa ma kũigithia rũhonge-inĩ rwa hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ tariki 25 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. If you apply for a work permit class G, it means that you are supposed to operate within the country according to our law. He actually provided the immigration department with a contract purportedly that he had been given to work within the energy sector, which we have since discovered was actually a dummy contract. It wasn't the real contract, as it were. No ona ataninĩte mĩeri ĩrĩ, Matiang'i arauga Ayudin akoretwo akĩrĩũnga mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie ũrĩa ekwenda, na hau nĩho ekire ihĩtia rĩa mbere gwĩkuruhania na andũ marĩ na mahĩtia ma ũhorania wa mbeca. They noticed that he had been traveling around the region. And two, they noticed that he was keeping the company of people who are involved in money laundering. One of his associates in a neighboring country had actually been arrested in a third country while he was bribing a minister. Ihĩtia rĩngĩ rĩa Ayudin nĩ atĩ thĩinĩ wa mĩeri ĩyo ĩrĩ nĩ aumĩte gũkũ bũrũri-inĩ maita merĩ, no ũrĩa acokaga gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ. Matiang'i akiuga nĩ anga hihi ehithaga ndege-inĩ cia anene arĩa matekagĩrĩrwo mũno gwĩtio marũa mao ma thama. Either one, that you actually came in through our porous borders, or B, you came in private aircraft in the company of some people, especially if they are VIP, and you took advantage of VIP movement and left the airport without your passport being stamped. Thirikari ya Kenya rĩu ĩrauga yambire kwaranĩria na mũrunawe thirikari ya Turkey arĩa moririe Kenya ĩmacokerie raia wao, na ũguo nĩguo Kenya yekire. No, we haven't apologized. Why would we apologize? Because why would we apologize for doing what we agreed we were supposed to do? Because we were in communication with the Turkish government throughout. We surrendered their citizen to them as we had agreed with them. Why would we apologize? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.